Ndeto ya kĩeha mũno nĩrĩkĩte gũthundũka Kikuyu Fraternity ĩgĩtũngwo nĩ itu rĩa kĩeha mũthenya wa ũmũthĩ. Mũrata wa hakuhĩ mũno wa aini who is also the chairman of Kikuyu Nyandarua Artists ũrĩa oho nĩ top fan wa Kameme na mũrata wa hakuhĩ mũno wa Muthoni wa Kĩrũmba Junior wa Gĩthogoro nĩarĩkĩtie gũtũngwo nĩ itu rĩa kĩeha mũno. A very disturbing story and painful deaths have happened. Ndeto ĩno ĩkiumbũra nĩ Muthoni wa Kĩrũmba ũrĩa watigwo atekũhota nginya gũkorwo akĩyũmia na agĩcakaya na ruo runene muno agitarĩria ũrĩa ndeto ĩno mũtũngire kĩroko kĩa ũmũthĩ ũrĩa Junior wa Gĩthogoro atiakorirwo akĩinũka mũciĩ gwake na gũkora mutumia wake eitĩte na gũkorwo aitĩte nginya ciana ciao ithatũ. The wife being said to have been suffering from depression and mental health issues, na mathĩna macio nĩmo macũngĩrĩria akorwo agĩka gĩko gĩkĩ na onake kwĩruta muoyo. Ndeto ĩna kĩeha na ĩna ruo mũno, ona Muthoni wa Kĩrũmba akĩũria narĩ korwo ma ciana itinahutio narĩ korwo nĩahonokia ciana ici. Junior wa Gĩthogoro rĩu aorerwo nĩ andũ ana hamwe the wife and all his 3 children. Na rĩu a Kenya magĩkaĩra thirikari ĩkorwo ĩkĩoya ikinya rĩrĩa rĩgũteithia mũndũ wothe ũngĩkorwo aragerera thĩna wa depression. It has become a killer in the society. Na pole sana kũrĩ Junior wa Gĩthogoro. Warigwo Muthoni wa Kĩrũmba atarĩirie ũrĩa kũhanĩkire. Nĩkĩ? Ndina mũhe icio. What's up? Nĩ Joel Mucembe. Ahi ndaigua ĩyo vibration no ara mũkweli. Joel kaĩ mathi acaki mona kĩndũ manyua nginya rũcinĩ ndĩraiguĩte nĩ ono Mombatha. Ai no akakwĩhũra rĩa kerĩ Joel Mucembe ndoya he nĩ gũthũkire. Nĩkĩ? Ko Junior wa Gĩthogoro nĩ fan witũ mũno. Ainũka akorire mutumia wake aitĩte ciana ithatũ na akeita. Junior nĩ wa gwitũ Gĩchagi tukara nake Gĩthogoro. Rĩu niĩ rĩ ndarigwo nĩ hũrĩre mĩrĩ wa Ngeci Ati mutumia keita na gaita ciana nĩ ithatũ. Nĩ hũrĩre Bishop JJ, ndageria Gatutura, ndageria wa Karura wa Nyũtũ, ndageria Kamoko. Ndera Joel rĩu rĩ thikwo Bishop JJ niĩ ndikũhota rĩu kuma rĩu harĩa niĩ wamba kũhe ndeto icio reke njethe senator. Rĩu ka icio nĩcio igĩtũkĩririe. That is very sad. Rĩu ũgũkĩra wĩna right mental health. Ũgũkĩra ũgĩthekaga ũguo. Wĩkeneire. Nĩkĩo tũcokagĩria Ngai ngatho. Can you imagine? Aitire ciana icio ithatũ ciarutĩrwo mĩhĩndo KU. Acoka eita mutumia ũcio. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.